Kũringana na ithe wa John Ndung'u, nĩ mahũrĩte riboti kũrĩ borithi nĩguo mateithio gwethana na ũmwe wao, no ciumia igĩrĩ thutha ũcio ndarĩ aronekana. Kwĩ mweri 18 nĩo imagerire o gũthiĩ gwetha, kuona atĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa worire nĩtũkoretwo tũgĩgũcaria mũno, na angĩkorwo hihi ona kũrĩ ũndũ ũngĩkorwo wakũrakarĩtie gwaku, tondũ niĩ mwene ndethima gũtirĩ handũ ona hamwe ingiuga atĩ tũrĩ twang'othana nawe, no ngũhoe ũcoke nĩ tondũ gũtirĩ maũndũ matakĩaragĩrĩrio na magathira. Kũũra kwa Ndung'u gũkĩrehe gĩthagathago mũciĩ kuona mũtumia wake nĩ arwarire, gũkũ nake mwana wao wa mĩaka 3 akĩaga thayũ akĩũrĩrĩria ithe, ũndũ ũrĩa rĩu ũthararĩtie mĩhang'o ya o mũthenya ya kwao mũciĩ. Mwana nĩ akoretwo agĩtũgia mũno, tondũ o hwainĩ atindaga akĩũria nyina baba ako wapi. Rĩu ona mũtumia wake akoretwo na kĩeha mũno, ona tũkoretwo tũkĩmũikaria. Mageria mao ma kũmũcaria mamatwarĩte ceceni-inĩ ciothe cia borithi, mathibitarĩ-inĩ ona nyũmba cia kũiga mĩĩrĩ matekũmuona, na rĩu marathugunda kũingĩra ithaka-inĩ iria imakuhĩrĩirie magĩethana nake arĩ muoyo ona kana mone mwĩrĩ wake. Andũ arĩa othe mangĩtuona hihi tũgĩthiũrũrũka matũhe ũteithio wao na matũnyitĩrĩre nĩguo matũteithie gũtonya na macibũ marĩa me area ĩyo, matũteithĩrĩrie gũtonya ithaka icio na hihi matwerethere hihi harĩa hihi tondũ nĩ moĩ rĩngĩ harĩa mĩĩrĩ ĩteagwo, matũteithie gũthiĩ gũcaria ongĩkorwo ũguo nĩguo gũkĩhana. Ũyũ tiwe wa mbere kũũra kaunti-inĩ ya Kiambu, kuona mũndũrũme ũngĩ nĩerĩga kũnyitwo mĩgwate nĩ andũ matoĩkaine na ndarĩ aronekana, no borithi nĩ manyitanĩire na andũ aya a mũciĩ kũmateithia gwethana na John Ndung'u. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.